Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo mĩrũrũngano-inĩ magĩteta kuma na marĩhi ma thĩ ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ kumana na mathirĩ marĩa makoretwo na thathaitĩ ciao. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩhĩtũkĩtie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.9 iria igũkorwo ikĩrĩha mathirĩ mothe ma thathaitĩ cia kahũa bũrũri-inĩ. Nikiwa hapa nitangaza ya kwamba tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri tukiongozwa na rais wetu William Ruto na tukapitisha 6.9 billion ya kulipia wakulima wote wa kahawa madeni yao. Gachagua nĩ orotete arũgamĩrĩri a thathaitĩ cia kahũa kumana na kuoya ngombo itarateithia mũrĩmi, akĩheana mũhiano na thathaitĩ ya kahũa ya Mutira ĩrĩa augĩte arũgamĩrĩri mathire makĩoya ngombo makĩrĩa mbeca na rĩu maracoka gũtinia mũrĩmi harĩ marĩhi ma mwaka. Walete madeni yao yote within zile siku tulipeana, zitaisha Tuesday, walete kwa Ministry ya Cooperative tuwalipie hayo madeni. Na tumemwambia hao officials hatutakubali tena waende kuchukua madeni zingine. Gachagua nĩ athĩte maabitha rũhonge rwa DCI gwĩkinyia thathaitĩ-inĩ ĩno matabanio thuthuria na matacokie makinya ma kĩwatho kũrĩ arũgamĩrĩri aya na arĩmi matabanie mũcemanio wa gũthura arũgamĩrĩri erũ. Na hapa Kirinyaga mutasaidika. Societies yetu pale Gichogo, pale Central na pale Ndia, Mwea hakuna kahawa, watasaidika. Gachagua augĩte wona mathirĩ maya mothe marĩho matigetĩkĩra arũgamĩrĩri a thathaitĩ ici kuoya ngombo rĩngĩ, no mabatara mbeca makoya kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa thirikari na njohera cia thĩ. Na tunataka kama wanataka kuchukua deni, tuko na pesa ya serikali ya commodity fund na ingine ya cherry advance ambayo ni ya 3%. Wasiende kuchukua madeni ya pesa mingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.